Twisajo. Yes. Yani kenegwa kiongo kenduro kane muhutu. Ati twembia baba maundu mako marugamite ka twembia gwirarira iriririri twembia baba maundu mako marugamite ka twembia baba mwikore Thire ko by the way. Ndete creativity yake ritwa wapi? Andi mwirega. Ana nditi mwirega. No ni ndete creativity yake. Sasa ndirikanaga hĩndĩ mokaga makaina rĩrĩ. Tuhe ma. No rwĩmbo rũu? Rũtũmĩte menyekane cukuru. By the way, tuhe mai. Nduhe. Rĩu mũtumia mwega nduhe maĩ. Jesũ ahoya maĩ. Ahoya mũtumia maĩ. Akĩmwĩra Samaria. Akĩmwĩra reke ngwĩre. Igo ũguo ruga atĩ ndĩrakũhoya maĩ. Ũngĩmenya nĩ ũrakũhoya. Ũngĩaheire tene. Ona ndũngĩrecũrania kana nĩ ũkũhe. Agĩcoka akĩmwĩra reke ngwĩre. Ũndukuri. Wena nĩ njũĩ ũhoro waku. Ũkoretwo na arũme. Tatano. Na gũtirĩ no ũmwe waku. Mũndũ akiuga ĩnu mũndũ ũrĩkũ kwamenya ũhoro wakwa. Nĩ mũndũ ũkwaria ndeto ciakwa atekũmenya. Ũgũti hĩndĩ arũme mambia kwĩgwatĩrwo. We ũrĩa wĩna wake rĩ nĩegwatĩire kĩndũ kĩa bata. Atĩrĩrĩ. Rĩu ũreheragwo atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ ũgwatĩire mũtumia wa ngatha. Atĩrĩrĩ ũgwatĩire mũtumia wa ngatha nĩegwatĩire kĩndũ kĩa bata. Rĩu thaa ici ũregwatĩire mũndũrũme. Nĩegwatĩire kĩndũ kĩa bata. Na akamũmenyerera. Na akamenya nĩ wake wiki. Ndĩronire angĩ makĩũria atĩrĩrĩ. Waku wĩ wiki ũrutĩrwo kũ? Basi. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ. Waku rĩ. Tũgĩthondekeirwo. Ũmbĩrwo. Mũthuri ũtaranyona ũrainũka tene ũkũrutĩrwo. Ona ndana itherũ rĩingĩ social media. Rĩu twĩkĩre kuo. Reke ngwĩre. Andũ mena ithako rĩingĩ mũno social media. Niĩ ndũraga ngarigwo atĩrĩrĩ. Thaa ici rĩ, angĩkorwo thaa ici kũhana ũguo. Na ithuĩ tũraria ũhoro wa andũ arĩa mokĩte thutha ithuĩ ti ithuĩ. Nĩ arĩa mokĩte thutha witũ. Ithuĩ ciana citũ rĩ, igakorwo ihana atĩa? 2050 wakorwo gwĩkũru. Angĩkorwo mwana ũrĩa ithuĩ arĩa tuĩ nĩcemania na andũ ũkarigwo atĩrĩrĩ kana gaka ndakonete kũ? Ndakwĩra atĩrĩrĩ ndagũwathoma wĩitirĩ. Ndarĩ natharĩ. Rĩu rĩ wathiĩ gĩcagi-rĩ ũrathiĩ ũgakora ciana ũkarigwo ici nĩ ciaũ. Mũrĩ aũ inyuĩ? Ũkaiguaga Waithĩra ũrĩa mwathomaga nake rĩ gaka nĩ ka last born gake. Waithĩra ũrĩa mwathomaga nake gaka nĩ ka last born gake. Ũkarigwo atĩrĩrĩ Waithĩra ũkaũria atĩrĩrĩ hani ndacereirwo ha. Ũrigwo atĩrĩrĩ atĩ kana kaũrĩa rĩ atĩ ũrĩa nĩagĩire mwana Wanjeri wau. Tigĩtwo Wanjeri wa Ngirau nĩaragĩire mwana. Ngirau ũrĩa twathomaga nake. Ĩni mwana wake rĩu Ngirau aretwo guka. Ũguo nani ndĩ guka. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu kũrĩa kĩrĩa ng'enda-inĩ cia social media rĩ ngĩrĩga kũingĩra ona ti tene ngwĩciria nĩ Ndithemba gĩũka gũthirĩrĩgĩra. Ngĩkoraga video ka wa Monica maronania na mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ wa Monica. Tondũ ndamuonire na ithe wa ng'ania thikũ ici mũtwaranaga nake kanitha-rĩ mũtirekanagia rĩ. Ndutigane na mũndũ etware kanitha na no nginya mũtwarane. Ona mũthuri na mũtumia matwaranaga kanitha. No nginya mũtwarane kanitha. Harĩ andũ maraigua wĩiru. Itũra rĩtiriaga rĩthũkĩte mũno. Tũngĩrekereria mũthuri ũguo. Twareke ngwĩre rĩna andũ maraiya athuri. Ũyũ ũngĩ akĩmũria atĩrĩrĩ conoka waku wĩ wiki ũrutĩrwo kuo. Reke ngwĩre Ngai. Koguo nĩguo kĩraũndie kĩhana. Kaũndũ kau rĩ niĩ rĩu tiga kwĩrwo kuona gakora mũndũ mũtumia anegenete
uri uka uko thaa 10 gugikia ona ciana itikumenyaga wira waku no guthii na guku bara aikia cio twaraga nao rora nginya cati yaku ina ma lipstick nyamara atiriri we kengurie atiriri ri tuthiaga na atumia aria angi guku ri ni wiguaga makinegena ni tondu gutiri muthuri ukurutwo ku muthuri wa mutumia mwe Ngai rĩu rĩ kĩũria he Ngai no mwĩhokeku rĩu hau no ũtete ũthiĩ ũgatetera mũndũ akwĩyathi akoria atumia enzake nĩkĩ inyuĩ mũta-complain ũhoro wa athuri anyu rwathikĩrĩria Wacikũ ũrĩa mwana nĩ atĩrĩrĩ rĩu mũthuri rĩ waku wikendi ũkũruthĩrwo kũ haronekana kũ we rĩu Ngai ti kwega no Ngai no mwĩhokeku Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na twĩ o gatagatĩ-inĩ ũkau rĩ gũtingĩaga matigari make atugari mekuo ta ithuĩ twĩ matigari mekuo no nĩ gũcinĩ Kenya tondũ enda we ũrataraha matigari make ati we mũthuri wa specified Maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nake mũthuri wa kanitha akoraga mũtumia ũmwe na ndarĩ ageria Maandĩko athiĩte kuo gwakĩrwo acio maandĩke nĩ makuire ĩndĩo nĩ tene nĩ maandĩke thaa ici tuone kana mekwandĩka ũguo atĩrĩrĩ na no maugaga atĩ gũtiũĩkaine ũrĩa gwaikara thutha-inĩ rĩu thutha ũcio maugaga nĩguo ũyũ Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku rona hĩndĩ maugaga atĩ gũtiũĩkaine ũrĩa gwaikara thutha-inĩ rĩu nĩ hĩndĩ twĩ thutha-inĩ ũcio matiamenyaga tondũ ũtikũramenyekana ona thaa ici ũtiũĩ kũrĩa gwaikara thutha-inĩ ona ũyũ ũngĩ rĩ onaguo tũtiũĩ ũrĩa gwaikara anyway thank you mũno gũkũ nĩ kwega kariũa nĩ kega biũ ndakwĩra karacina harĩa ho Ndithemba nĩ warĩa piũ Ndithemba mwathani rĩ nĩ atũkĩte atũteithia mũno nĩguo tondũ nĩ twarĩa na twona mũndũ nete Januari nĩ ũndũ wa magania mũno tondũ kũrĩ mũndũ warire Christmas ithuĩ tũrakĩmenya nĩ kũrĩa kĩũndũ gĩagĩũkire mweri 25 na 26 rĩ twakĩrugĩrwo tũirio rĩ rĩu kũrĩa matakĩhotire kũrĩa irio icio wega kũrĩa kĩrĩa ni wĩra-inĩ kũrĩ matarĩire kũrĩ wahotire watwambire gũkũhũrĩra thimũ ngĩkũria brother wĩ sawa nĩcoka ngĩhũrĩra Hereni na nĩ ndĩkũhe ũhoro wa Hereni we Hereni rĩkũ Muthoni nĩ ndĩkũhe ũhoro wa Hereni atanoka kũu rwĩmbo rwake ndarũigua rĩ rwĩmbo rwake aina rwĩmbo rwĩra rwake rwĩragwo atĩrĩrĩ nĩngũkuona mũndũ wainĩte rwĩmbo rũu rĩ nĩ Kata ndithi augĩte na Kata Kata okire wabici ingĩigua ta rwĩmbo rwa ndaci kũringana na rĩrĩa mũndũ ngĩra rwĩmbo igue rwĩmbo rũtirĩ rwa gospel ũcio ndarĩ na gospel arabu erĩ ndinamũigua na gospel Kata rwĩmbo rwa ndaci nĩngũkuona arabu ndaci nĩ rwa wendo nĩngũkuona nĩkabahambe mũtĩ igũrũ ũgeciarĩka nderĩa rĩrĩ rĩrĩ ndendaga kũrĩo nĩ nyamũ mwendwa ngwetereire andũ nĩ monaga thĩna kana kandero ĩngĩ ĩigaga yahingaga ritho rĩmwe gũkĩra ndaroraga ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩaku kĩrathimo gĩgĩka atĩa nĩ tondũ nĩndakuona keceki hana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa yuga nĩ wega mwathani atĩ ndĩtagwo Mobati kuma Kĩamariga na makĩria ya mothe niĩ no kandeo nĩ marekire rwĩmbo rĩrĩ nĩ marainire rwĩmbo na Phyllis Mbuthia candidate Kamau Karongo kandeo nĩ rĩ thauti ndi mwanake ũcio rĩ ndĩraigua he rĩrĩ he ngita ĩtagwo acoustic nĩ ndĩriragĩria mũno mũinĩre wa kandeo Kamau Karongo ndaiguaga he nyĩmbo iria ciake ainaga nyĩmbo ainĩte cia ibuku bado na ingĩ ainĩte niĩ ndiriguĩte mũinĩte ũcio ndathiaga nginya gũtinda nĩ gũtiga kĩrĩa atĩ YouTube rĩu kuona rwĩmbo rwake no nginya ũgũre CD ndakwĩra gũtinde wĩroreire Kamau Karongo nĩ creative nĩ arũgamaga so creative agĩgĩciria hihi kura ciake na andũ arĩa makĩroragĩra nyĩmbo ciake agĩciria-inĩ nĩ makamũingĩria kura agĩciria macambĩki makuma nyĩmbo ciakwa
Nimakinjikiria kura na agikirugama kuria gacie mwathani arogocwo nimakuria gakihara ni hari andu matiganite andikia mohoro na aini manageria kurugama na angi ni mehitire matige hindi makarugama ringi tondu maundu maria monetio hakuhe kuhara ona ngirajiria atiriri woi manake uri okuo tajikiria kanyamu tondu wanjiku guku ri ndakininde angi mario gicagi baithe makirima miciri ngimwire tu batigire wira hato giruta nayo gitiga wae wanjiku ndanda itheru no kumuramura ahutite muno riu ri last year ni yakirikirira wega by the 2022 ndirateire arata ingi muno ni rugire ona no nathire haria heragwo delete. I lost a lot of friends wa makua acha oguo mundu mugathi uguo gagathire ni arega kuriha akeherera kau ni kamutugo kari kuo na towe riu ni ndunjurie ni nginya ria majikitie marima-ini makandiga ku meterire thine kana ni uhe ato story twaku ri nigetha ngũiguagĩra tha ni ngwiraga ndi mwana wa Ngai ni ngwiraga ndi mwana wa Ngai tondu ngiraga macio mothe na ngacoka ngeumira ndi mera atakwingia ngamutiga muranitwo ni mbia ni ndikite atiriri ni ndu wa uhoreri wakwa ri ndi muhoreri muno ndi muhoreri arafu ri ndi mundu akanitekera advantage to ni ri andu maithagia gutekera advantage andu ahoreri ni ni njugaga kabugo ndacirwo ndi mundu rume tondu ona zero ndi mwiritu ma Ngai ino ni ndikurega kugaza ni ndikiraga ono cio ni guikaragira muno wa kugaza ndingirigo mundu ugaga ati aca ngira mundu angorakaria mundu ongera twana twerohu ogikite mecii na ikumi nithe mite kiugo nini njira Ngai thengiu ni tondu anyumbire ndi mundu rume at least gutiri mundu unginguhiriria anjurie kiuria ona kimwe Ngai nĩarorete to ni andu aracemanagia nao ribari uhoro waku mwega muno tanengera ngiri sawa ribari uria kuo tahe ngiri 10 sawa titake ngombera ngiri to ndigucokerie mandi sawa mandi akinya ribari ya ndego gwitia atereire muikirie ni unjikirie miaka gathi wa mbere wa keri wa gatatu ona kwandikagira message ni ndio kwandikira mundu atiriri wikatana deni yangu nimuraga hi brother I hope nakumbuka kadeni na korotheru ina kona tuli serious agakwira atiriri yes nakumbuka nikumbukishe next week you next week ningigathie ukaririkana ukamuria brother I hope hujasahau nilikwambia nitakukwambia wewe ngojea na nika alafu kwira atiriri ukara guku ona ugukombo ndi sawa ni gukombera ati igwe ukara guku na handu turaigithia na hoguo sawa na niwe wanenda kunjikiria giterenge-ini kiu ugikiuhika na ni ndi mundu ndiari kindu yego ana tari sawa ndiari kindu ni uria mukanjaria na murata guo atoire guo Dave tonagio Mercedes no tiari yake kumbe ni yaku na hau showroom ni ri ndorire ndiri tu ihura uko mundu ni mwenda gitio muno ukimenya basi ndivyo ni heu hadi agwetekagia biu we bado na tona bururi uyu tugetha gutonga ri tugetha atiriri nari kuru nugaikara wega at least kwanyu ri ugagituka ni wagicenjia ngiri 3 sawa no rende mudada sawa ni no mwe muthuri ne tete mbeca nyingi muno ni kai arafu ri ni ngoraga atiriri ndiui na ndimenyaga ni atia mundi kana mumbira wakwa kana ni atia toru ni ndiui kana mundu ari thina ndiho arafu in fact rucini no na rucini na ndirakorwo oro wa tene ora ici iri gukuonia message iyo ni ngorire mundu anyandikire message na ni unjire kana no njikire wega Take hiumbire kanyamu ke haha ai karahia atie kuhe ai ate ndigorire mundu anyandikire na ni ndimui but tameni ndinaga kumutumira ala koguo na uratuma
ini na kumutumira ona ngai na ni gukijikia kindu tondu riri na ni ndo ndimui no ndo riro gatiriri mundu uyu ri to ndiramenya maya arorire akwandikira owe ndio ni urona mundu uyu ri ndamuima ri iri Facebook ino na ti kundu kuraihu Facebook mundu akengie ni no ni ndakora riri ni ndi kuga sa akwandikira Facebook ajira ki wakira mundu aikora ati mekorarira na tha iria kwandikira ukona tha icio mundu no hararire rucini ino ino akirikiria ngatheti ona yo ndandikire message ndio hu ndarakwandikira ki ndi kuga sa ye akwina homa kwina heo ni heo kana hu kana kiguna ni thikiriri nona tau ajikira nona njira atia I beg you in the name of God please ni kwa songe gweta ngai oi no ne akunina ni ngweta ngai ni ruguo ni gutikirita ngikuhe karo uyu ni nona ngari yakwa njeru njeru chua ni ngarathite nayo rita rimwe tu kuma Westlands nginya mucii ona meire Westlands mambo pasari yokire Westlands no ndamioire ngikinya